Ĩno nĩ thabarĩ ya kumagaria mũtigairĩ Elijah Koigi itũũra-inĩ rĩa Shamuka, Ngũrika kauntĩ-inĩ ya Nyandarua. Thabarĩ ĩrĩa yambĩrĩirie na thĩna mũingĩ nĩ gũthũka gwa barabara, ũndũ ngari ya gũkua mwĩrĩ ĩtangĩgereire itũũra-inĩ rĩrĩ. Na nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa riuma ho, Akuona ciande nĩ andũ arĩa mekũhĩkanaga na mathaa nĩ ũndũ wa mũhĩnga ũngĩ ũkũmaumĩte thutha. Na harĩa thabarĩ ĩhanire ta yagĩra hanini, tukutuku ĩno yoerera thabarĩ ya kũhanyũkia maũndũ kũrĩa mwĩrĩ wa Elijah ũkuirwo ũkĩrũgarũgio gũkũ ĩgĩteithĩrĩrio gũthiĩ na njĩra ya gũtindĩkwo nĩ andũ. Na thutha wa gũkinya mũciĩ, Mwĩrĩ wa Elijah wahurũkio thĩ wa ndagĩka 20 ũtekũrutĩrwo igongona gĩtũmi kĩnene arĩ gwĩtigĩra mũrũ wa nyina na Elijah ũrĩa mũkũrũ ndakamakore na watho wa igoti wa kũrũgamia mathiko maya. Na ile mazishi imefanyika ndani yake si ya heshima. Tumemzika ni kama kukimbishana na mazishi ndio asifungiwe. Ũcio nĩ mũrona mathiko macio matirĩ na andũ aingĩ. Nĩ ũndũ andũ a itũra ona ũngĩũria andũ a Mea hatirĩ mũndũ wa itũra nĩ anini mũno haha itũra. Andũ aingĩ nĩ arĩa matangĩũka gũkũ tondũ nĩ moĩ any time no gwĩke atĩa, no kume mbara. Gĩtũmi kĩnene kĩa mathiko maya gũtwarithio na njĩra ĩno ya naihenya nĩ ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka Elijah na mũrũ wa nyina, kũrĩa mũtumia wa Elijah aratarĩria ona mbara ya mwĩrĩ manatũngio nĩ ũndũ wa ngucanio ĩno ya mũgũnda. Mzee wangu amepitia machungu, tunaishi maisha ya kuhustle, kupigwa, saa ingine ataweza famiwa. Kuna wakati alikutwa senye ndugu yake alikuwa ametoweka kidogo akakatwa, lakini Mungu ndio alikataa na yeye. Na tũrathikana tũkĩmenyaga mũrũ wa maitũ ndarenda na nĩ athiĩte nginya igoti-inĩ thaa ici gũthiĩ kũgĩra court order ya gũka kũgiria mũrũ wa maitũ kana mũrũ wa nyina athikwo. Kwoguo ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo. Ona rĩu tũtiũĩ ndagĩka ĩno nĩ atĩa gũgũcoka kumĩrĩre. Ona gũtuĩka manacira igoti-inĩ na mwanake ũrĩa mũkũrũ mũciĩ ũcio, famĩlĩ ĩyo yugĩte matigana kuona kĩhoto na nĩkĩo rĩu marakaĩra ikaya kũrĩ thirikari gũtwarithania ngucanio ĩno. Atĩ nĩ getha nyũmba ĩno yao ĩgĩe na thayũ, nĩ mabatiĩ gũikara thĩ, gũikara thĩ ti gũthiĩ magoti-inĩ, gũthiĩ magoti-inĩ gũtikũmateithia, maikare thĩ, na maikara thĩ mamenye nĩ ha maũndũ mathũkĩire. Ona arĩa maikangĩtie mĩaka bamĩrĩ-inĩ ĩyo marauga harĩ bata mũnene ngucanio ĩyo gũtuithanio kĩmũciĩ nĩguo ũrũmwe ũtũre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Maina.